O ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake, igongona rĩa gũthika mũtigairĩ mũmbunge wa Olkalau David Njũgũna Kiaraho rĩhanĩkĩte mũgũnda-inĩ wake Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Munini wa President Kithure Kĩndiki nĩoete mweke ũyũ gũkũmithia mĩario ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua, akiuga mĩario ĩyo nĩ yagararire mĩthingi ya ũndũire ona mĩtugo ya andũ a Mount Kenya. I want you to know that it is not in our culture to misbehave during funerals and private events. It is not in our culture. Mĩario ya Kĩndiki ĩgĩkindirwo nĩ ateti angĩ gũkũ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa akiuga mathiko-inĩ ti kĩharo kĩa njũgitano cia kĩũteti. Kwa niaba yao naomba msamaha. I want to apologize on behalf of the political leadership of our country for anything that any of us may have done that has hurt the family. I do not speak politics, and I do not want to speak politics in funerals. I will have another day elsewhere, not here. I want us to live with a memory of peace and love and unity that Mheshimiwa Kiaraho exemplified in his life. Nĩ tondũ thĩinĩ wa mathiko kwĩ arĩa mararĩra. We akorwo ndũrarĩra kwĩ arĩa mararĩra. Nĩ ũru mũno gũka kwĩonania mathiko-inĩ. So rekei tũheane itĩo. Na watongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee matongoretio nĩ Jeremia Kioni magĩtĩtĩrithia atĩ thengia wa ngũrani cia ũteti, ateti nĩ mabatie gũcunga mĩario yao. Hapana weka chuki kwa siasa. Kuwa na msimamo ni kitu ya maana. No rumena rutiri kiguni na utie kodo togethie na rumena. Na tunataka kusema pole kwa familia, haikuwa nia yetu. Kwa sababu wengine wetu tuna nidhamu ya hali ya juu na kujua kutabua wakati, kwa sababu kila jambo lina majira yake, sivyo jamani? Odo nake odo na ihidare ya guo. As a nation we want to work together. We can disagree, tunaweza kuwa hatukubaliani maneno yote, lakini heshima si utumwa. Igongona rĩa mathiko ma mũmbunge David Kiaraho ritongoretio nĩ kanitha wa PCEA kũrĩa ararĩ mũmemba na nĩ aririkanĩtwo ta mũteti ũrarĩ mwĩnyihia na ũrarĩ na itĩo. Mambo ya hospitali, mambo ya huko railways, kuleta railway irudi huko Nyandarua, mambo ya university, hayo mambo yote tumefanya kwa hiyo miaka mitatu tukiwa na mheshimiwa. Your service to the people of Olkalau will never be forgotten. Your leadership will forever inspire us. Go well, our boss. Go well, our mentor. Mutumia wa Kiaraho Jacqueline Kiaraho acakaĩte mũthuriwe akiuga kĩrĩko kĩrĩa amwĩrĩire mĩaka 32 mĩhĩtũku arakĩhingirie nginya ndagĩka ya mũico. We shall always be grateful for the love and sacrifice that he had for us. David's love for his children was extremely deep. I cannot express how much they meant to him. Your name stood for integrity, excellence, and purpose. Values you defended with unwavering conviction. Thank you, Dad. May you rest easy knowing your children are ready to embody and imply your philosophy in everything we do. I don't understand why God took you from us, but I'm not angry. Honestly, Dad, I'm so deeply grateful. So many people have fathers, but few have a dad like mine. Oho Kiaraho agĩkũranwo na ũgĩ wake ũcori-inĩ na waki wa nyũmba. Thabarĩ ya mũthia ya mũmbunge David Kiaraho ĩgĩtirihĩrwo gũkũ mũgũnda-inĩ wake wa Tigoni ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake, arĩa mamũcakaĩte maugĩte ndanathiĩ o ũguo kuona nĩ atigĩte ngumo ya wĩra mwega wa mĩaka 63 ĩrĩa ararĩ gũkũ, ona nyingĩ mĩaka 13 ĩrĩa aratungatĩte mũingĩ wa Olkalau. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu, Getu Wangari Maria wa Mũigana.